Joseph Ngai wa Kabugu akoretwo rũgamĩrĩri-inĩ wa SACCO ya Unaitas ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ kaũntĩ ya Murang'a honge-inĩ itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na rĩu nĩarĩkĩtie kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Murang'a, Ngai augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona akoretwo akĩũria ciũria ciĩgiĩ maũndũ mena ũcuke megiĩ ũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩyo, no handũ marũmbũiyo agakuithio mũrigo wa kwĩrwo nĩ akoretwo akĩhũthĩra andũ angĩ kwandĩka marũa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ũndũ ũrĩa SACCO ĩno yugĩte no ũtũme aigithia kwagĩra SACCO ĩno mwĩhoko. Ta mũtongoria ikarĩte mĩaka 20 ũinvestĩte mbia ciake nyingĩ, nĩ ningĩ konde wa mũthia kwenda Unaitas ĩtĩhio, no tondũ rĩu nĩ tũrathire tũragĩa na difference na board rĩ, ndona ũndũ ũrĩa mwega nĩ resign nĩguo mahote gũtindĩka wĩra ũcio na mbere na marore maũndũ mau marakĩrwo. No nayo SACCO ĩno kũhĩtũkĩra marũa marĩa tuonete nĩ yugĩte nĩ yamũkĩrĩte marũa make ma kũiyũkia ihoya rĩake rĩa gũtiga wĩra. Atongoria SACCO ĩno marauga nĩ mamwagĩire mwĩhoko gũkorwo ũtongoria-inĩ wa SACCO ĩyo eta mũmemba wa bodi, itua rĩrĩa makinyanĩirie mweri 14 wa 10 mwaka ũyũ. Mũno ndenda bodi initiate process ya kũmenya maũndũ maya rĩtwo rĩ kana nĩ mama, tondũ arĩa mathomete rĩ mena perception ya mena cio, no na ũngĩkorwo ũndũ ũcio ndũkwario na andũ no metĩkie ũhoro ũcio nĩ wama, koguo andũ arakiha gũthondeka bodi. Oroho maugĩte ta mũtongoria mathĩna ma SACCO ĩno matiagĩrĩirwo kwandĩkwo ng'enda-inĩ ĩno na marekũĩra maũndũ marĩa makoretwo nenda-inĩ megiĩ SACCO ĩno matambĩtio nĩ Ngai. Arerwo handũ ha kwanĩka mahoro marĩa arona agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra njĩra iria watho wa SACCO ĩno etarĩirie gũtemania kwaga kwĩhoka ũtongoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.